Mathaa manini thutha wa kiama kia UDA kugera muikariri giti wakio Cecily Mbarire kwandikira president wa kana wa bururi Uhuru Kenyatta marua ma kumukuruhania na uruti wa wira utari mukinyaniru wa thirikari ya Kenya Kwanza. Mbarire ni ekorete miguini miruru ya atongoria a mung'ethaniro aria marauga ndari na uigirirekio wothe kwandika marua macio. Makiarĩria itũra-inĩ rĩa Gĩkondi hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ ya gĩcigo mbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ, ambunge acio morĩtie Uhuru kũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire amu arĩ na kĩhoto kĩa gũikia mũgambo wake rĩrĩa bũrũri ũtarathiĩ wega. We know you cannot write a letter to President Uhuru without being told by Ruto. You have no audacity. Ungepatia Ruto a sign. Hamtaki Uhuru aongee. Kwani aliporitaya alikuwa bubu? Amekuwa bubu asiongee. Muthenya uria Uhuru anegeria William Ruto ruhiu rwa njora nigetha athane bururi-ini, beturu yendagio ciringi 159 umuthi rendio mbea cigana. No murenda kuga ati Uhuru ni bitterness nayo tondu ahotire kuruta wira, yet riria maguta mambatĩrire ni tondu wa haro ria ari kuria Ukraine na Russia, Uhuru ni athiria getha mbeca cia kindu gitagwo subsidy na maguta makigwa. Makienda thirikari ekue mũrigo wayo wa kwaga gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo ta ũrĩa yatanyĩte. Ambunge acio matĩtĩrithĩtie atĩ Uhuru ndekũbatara gũkururio materetha-inĩ ma thirikari ĩrĩa nginya ũmũthĩ ũyũ ĩkoretwo na ihinda rĩiganu kwĩbanga. Wewe hauna uwezo, haupaswi kumwandikia Uhuru Kenyatta barua kama hiyo, lakini ukweli wewe sio uliandike. Tunamjua yule aliandika, na yule aliandika tunamjua, na tutamfuata mpaka vidongonyoni, kwa sababu sisi tunawajua, kwa sababu mtu anajulikana kwa tabia zake na huruka zake. Bururi ũyũ ndũthũkĩtio nĩ Kasongo, ũthũkĩtio nĩ ambunge na atongoria arĩa mamumaga maguta marongererwo handu ha mamũiguĩre tha makauga yes sir nĩ wĩkĩte wega nĩ kuongerera maguta. Mũgĩkũyũ ararumwo maikaire thĩ hau. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩkondi Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.